Sirwa Naivas Kodoko na no tugeithirio mundu witagwo Engineer Tash he mundu reiga hai kameme niko gwicio ni tukumithoma baadaye acio ne ena kaundu karitaritu no ni Jona Mwage Koba gaithia rucio wa Kavole kundu kuu na andu angi aingi wa Gathoga asante sana acio the mekore Gikoba ugithikiriria no kameme yes. Haya katodi mweno yo genegetha tukorwo tukinyitanira na muthuri Mutekuti wa Njira wa Kivoya ni haria tukorwo tukiaririria maundu megi ruthiomi na unduire wa Mugikuyu. Yes, tuigire gutiri mundu utari unduire wake mundu utari ruthiomi rwake no ruthiomi wa Gikuyu ni rukinyite handu rukahana tungiakorwo tuthi na mbere na tukirũmagira ni no rure koguo nikio tugwika na tabarira teno angĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe no twĩkĩrie namba itũ nĩ 20014 na tũrĩ hau Petans Technical College we angĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma kothi cigũkũheithia wĩra kana kothi cia gũgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩandĩka wĩra mũciari mũrutwo ndũgathĩnĩke rĩngĩ gũkũ nĩ kũndũ gũthoma no kinyanĩre ona mũhuko ũkarũmbũiyo wega biũ tondũ no ũrĩhe kahora na bithi mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ nĩ registered nĩ thirikari kũhĩtũkĩra TVETA nĩ center ya bodies cia gũtĩka cia igeranio ta NEC ĩrĩa ĩtagwo KASNEB na ingĩ nyingĩ ũndũ na ICM agĩkorwo wĩ mũrutwo umĩte kũraya mena hostels njega na theru kũndũ gũkoma mena intake ya January 2026 na no cere campus ciao nĩ nyingĩ mekũrĩa mwena wa Kayole Limuru nyũmba ĩtagwo Manema Building mena Ikuru megũkũ Kiambu na no marĩ kũrĩa mwena wa Thika Town. Haya mũthuri ti wa Cira wa Kivoi niguo ngakena nĩ gũkuona to twĩrĩgaine o mwaka mũhĩtũku twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ rĩu nĩ ũkuona Ngai nĩ agĩtũrehete mwaka-inĩ ũyũ mwerũ na ndakĩona ndũrĩ na kaũru tũrĩona nyama njigo ni ta tũgeithie na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩgana rĩ mwambe mũgeithĩke inyuĩ nĩ twĩ sawa mũno mwageithĩka mũno ngeithi nĩ ciakinyana nĩ ciamũkĩrwo ndanjoke ngeithie mũthikĩrĩria ngerete mũno nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega njuge njĩtagwo wa Cira wa Kivoi na ndĩ mũgathigia wa mbere ya cairi karĩa maina mũthuri wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gatũũra kanini getagwo Mũkarara ndĩ mũtũri wa Rũirũ na kũu nĩ kuona ngagĩra rũrĩrĩ na njĩra ya ũndũire witũ ndakĩroka nĩgetha tũkĩaranĩrie ngeithi no cio ndĩra nyingĩ na rĩrĩa ũrarĩ ndiũka nĩ obu kana nĩ kũrora bĩte kũra hanini ndageragia kũkwa ithetũ na hianyo ndiũka nĩ irakinya mũno ndageithia we caku ndakũithi ndigũkeithia ingĩ ndageithia ha Njohi wa Kagũnda kũrĩa mũtonyi ũgwĩtwo Njohi wa Kagũnda kũrĩa nĩ Jesu kũrĩa Narumoro ndamũgeithia mũno na ndacoka ndakũrehera ingĩ cia thuri magwĩtwo athuri a Kamũkũnji athuri macemanagia hara Kamũkũnji andũ hagwĩtwo Commons mũrĩi wa Kĩnaro mageithĩke mũno na makũgeithirie hwaĩ athuri acio athuri mũrĩ ũkũgũra njegega ĩrĩa hotaga kũnyitĩka wegega hĩndĩ makũgeithirie mũno na wanjĩrora mũthĩ ngũkinyĩria ngeithi icio ciakinya gathimũ nĩ nageretie nĩ marakũgeretie reke tũgeithie mũthuri ũcio mwenjagĩra nake Gĩkũyũ na nĩ mwaragia wega mũno ngeithi nĩ ciakinya na ciaiyũthia wega itobi ikinye yes thank you nĩ andũ aingĩ mũno maratũikĩria ndũmĩrĩri na ona andũ aingĩ ona ti ndũmĩrĩri cia maũndũ maingĩ no gũtwĩra twĩ hamwe mũno na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio ciothe sorry tunanaba kũigĩra ndeto ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamba o gũkĩhutahutia mĩario maũndũ marĩa makĩaragio kawaida rũthiomi-inĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ na ndacerete kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ ndagereire ngĩthiĩ handũ na harĩa nĩ Tetũ harĩa hangũ hendagio ngũkũ hetagwo atĩa Tumus nĩ gĩa Kanja Kanja handũ hetagwo Tumus na nĩ athuri aratakwa mũno na kũrĩa rĩngĩ marandũmĩte ngeithio haha gĩkĩgera kũndũ kũu guothe gĩgĩtuĩkania nĩguo ndacokire gũcemania na mũthuri wamenyire na ngĩkena tondũ ũkĩmenya katikũriga na tũkĩarangia arĩ na icembe aigĩrĩire mũgongo aigĩrĩire kĩande akĩnjĩra ngĩmona nĩ wakĩinũkanga nĩ warĩkia tene
Ndeciege magũcimboria kana gũkĩhanda ndikĩũĩ. Kũringana gĩakuĩte. Akĩnjĩra ĩhĩ ona gũtirĩ ũndũ ngwĩkaga mũnene ngũtemaga mũhonia wa rũciũ. Nĩguo. Mũhonia wa rũciũ ndendire kũmenya gũtema mũhonia wa rũciũ nĩkĩ, na ngiuga kĩũria gĩkĩ nĩ ngoka kũria. Kĩu nĩ njũĩ nginya nĩ wandĩkire. Ndandĩkire hau. Ndiendire kũmwĩra ndinanyita video. Ngĩmwĩra mũhonia nĩ wega ũgatemwo. Mũkanyitĩrĩra rwatemwo. No rĩu ndoimire ndĩna kĩũria ngĩũria mũhonia ũyũ gũtemagwo rĩ? Kuga gũtema mũhonia nĩ kuga gũtema mũhonia. Kũrĩ kũndũ gwĩtagwo mũhonia. Ũngĩthiĩ na harĩa raini ya New City, ũngĩthiĩ na Goveti ũguo rĩ, he handũ hetagwo mũhonia. Naguo mũhonia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwarũka handũ ũkahutia mbere ĩrĩa ũgatindĩka rũciũ. Mbere arĩa matoĩ mbere nĩ ũndũ wa andũ anini, nĩ handũ hambĩrĩirio gũcimbwo hatwarithĩtio, ũkauga gĩcigo kĩu ũratema ũracimba nĩkĩo gĩtagwo mbere. No kũhutia hanini rĩ, nĩ wonania ndambĩrĩria haha na ngakinyia haha, ũcio ndatema nĩ mũhonia wa rũciũ, tondũ ndinakĩria hau. Ndacimba matheci merĩ kana matatũ, ndonania ngarutia haha, ona ingĩgũtũma ndĩ o mũciĩ ta thiĩi harĩa ndĩratemire mũhonia mũtingĩhutia hangĩ, mũkũrutia hau mũtwarithĩtie na mbere. Ũguo nĩ ngerekete harĩa ndĩrenda tũgacimba, nĩguo wĩtagwo mũhonia. Ũkagĩra o icimba-inĩ mũhonia ũkagĩra gũcimba kana kũrĩma. No ndũngĩra ndathi gũtema mũtĩ mũhonia wa rũciũ, ndũgĩtema mũtĩ mũhonia. No ũcimbire mũhonia. Aya nĩ ndakĩnyita. Na ũgĩtemagwo na theci kana icembe. Ndanaigua andũ makĩrana atĩrĩrĩ, ũcio akĩgĩte akoha na nja. Kana ongerwo we ũkĩgĩte ũkoha na nja. Akĩgĩte akoha na nja ta hiti. Ona heragwo ta hiti? Nĩ harĩ hakagio. Nĩ hiti yakĩgire kĩoha. Wauga kĩga kuoha na nja, hiti ĩkiri ũguo ĩ. Hiti no ũrimũ ũcio wayo rĩ, ĩkĩrĩa irio. No mbere ĩrĩte ĩkĩhenio nĩ mbũkũ. Ũgwĩka ũguo ĩ, niĩ ngũtware na kũndũ, na ciugo imwe nĩ ciagaga kũhũthĩka wega, no cio twĩhũthĩra. Ngũtware kũndũ kũrĩa ĩ, ũkĩ wa njũkĩ na rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo mũrĩo ta mĩeo. Ũguo ũikare onda ũkĩ ũyũ mũrĩo ta mĩeo, ũkire onda wĩikare hau, tondũ nĩ mwega mũno ũrĩ nda, nĩ ũrĩa ũrĩ mũthaka. No ĩkĩrwo mbere ya ũndũ ũngĩ, ũreke nyambe ngũtume na thutha ĩ. Ndagũtuma rĩ, nĩgetha gũtikae ũndũ ũrĩa ũkohingũrĩre, ĩkiuga nĩ sawasawa. Ĩgĩthiĩ ĩkĩonio mwatũ, kĩrĩa ĩkĩhũra pa. Indo nĩ igũgĩtũra nda, no anga irio igũtũra nda, na nĩ ĩrĩire ũkĩ wĩrirwo ndumaga. Ĩkĩrĩa rĩu yakinya handũ nĩ ũrethũkĩirwo na ndarĩ, yegaragaragia nyeki-inĩ thutha wa thikũ. Gũtirĩ rũrĩro. Ĩni na ndĩrĩhota kũhona, ndũĩ nawe hatumirwo ndĩhonaga, hationekaga nĩ haraihu. Hau hatumirwo ndũngĩhona, rĩu nawe ĩrageria kũhutia na ndĩkinya. Nĩ kũraya. Nĩ kũraya haraihu mũno. Yathiũrũrũkagia nyeki-inĩ, ĩgĩthiũrũrũkia nyeki-inĩ ũguo ĩkorwo nĩ igogo, ĩkĩenda gũkua. Nĩguo yerirwo hiti nĩkĩweka nĩ kũrĩa ngũrĩte ũkĩ ngũtwarĩtwo kũndũ nĩ mbũkũ kũrĩa mũrĩo ũtamĩyo. Rĩu tiguo ũyũ rĩu ona yateithirio nĩ igogo. Ndũĩ na kĩgogo gĩkĩ wonaga kĩerũ ngingo nĩ kĩrĩ mu gĩkĩkorwo na tai, gĩkĩrĩ tai rĩ, nĩ kĩrĩ kĩmũromo kĩhana ta kĩbanga kana ta kĩhiũ, nĩkĩo gĩakunyirwo kĩhana buraithi. Kĩhana kĩburaithi by the way, gĩkĩrũma gĩkĩmĩhingũrania. Rĩu nĩgũkwĩragwo atĩ ũyũ akĩgĩte akoha na nja ta hiti, tũrĩa hiti yoheirwo na nja ndĩkae kũruta kĩrĩa kĩrĩ nda. No ũmenye yacokire gwĩka ũru mũno, tondũ igogo rĩatumũrwo rũrigi rwa mbere rĩkĩhutia rwa kerĩ nĩ pressure ĩrĩa yarĩ nda ĩyo ĩgĩthingwo, yana kamũtũngi karindĩirwo kĩndũ. Ĩni yathiĩkirwo ũguo, yahonokirio nĩ mbura kwaura, kagogo gathikirwo hau, ndahiti ndiagathikũririe, gatigirwo hau gathikĩtwo. Ona nĩ mbura yateithirie, mbura ĩrĩa yaurire hwainĩ nĩ yateithũrire kagogo karĩa, kiure gĩteithũra kagogo gĩgathambia. Na nĩho kerĩ kaugĩire atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ no ngerĩhĩria
nĩnga hendia hitio rĩngĩ nĩ tũthiĩ ikũrĩa igũrũ matu-inĩ tũkarĩa mathunya marĩa ĩkĩmera na igĩthondekerwo karwĩmbo ĩtwathiĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa mathunya ciambata igũrũ ikarĩa mathunya igĩtwarwo nĩ kagogo harĩa kĩndũ karuaya gakwa wĩ munyũkĩre igĩcoka ciĩragwo igĩthuthĩka ikiurĩkanga magũrũ me mothe nĩkĩo hiti ĩragwo ĩkoragwo ĩrĩ nguhĩhu koguo we ũkĩgĩte ũkoha na nja ta hiti tondũ ndũrenda kũruta no kwĩragwo atherete ta nja ya hiti wanaigua mũndũ akĩrũrĩa atherete ta nja ya hiti nja ya hiti ndũngĩkora kĩndũ hau nĩ mũkurũrũko ũrĩa korwo naguo hatheraga hana metha ĩno ndĩtigagia kĩndũ ĩira gĩkorwo thĩiniĩ kĩrĩa ararĩa kana nja kũraihu no nja ya hiti ĩkorwo ĩrĩ theru nĩ ta njera gũtherio biũ gũthera rũgano rũu watũhe actually rũu rwa kagogo rĩ no rũu rwarĩ na ndeto ĩno yeragwo atĩ twathi werũ wa matheco nĩ kwĩrwo ciĩrirwo ĩigĩikũrũka rĩ cikĩrwo atĩrĩrĩ harĩ kahiti kamwe kamenirwo nĩ iringĩ mũno atĩ gathuaga gakĩrwo atĩrĩrĩ we ndũngĩthiĩ wĩtigarĩke twambe tũthiĩ o tũrĩa wonaga handũ hetanĩrwo nginya nĩ ateti tũthiĩ tũgeke ũndũ rĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya nĩo mambaga gũthiĩ magatiga angĩ inyuĩ tigai nĩ mũrĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gaka kahiti gaka atiathire kerirwo wetigwo reke twambe tũguthũke tũgũka gũkũrera riboti ĩyo maguthũka ũguo rĩ ciacuhũkire igĩikũrũka ikĩenda kũringa kahiti karĩa itigire ĩtondũ karorete ona igũrũ ngaikĩra reke ithĩ mweherere niĩ mũtikae kũninga mũkiuma werũ wa matheco nĩho werũ wa matheco aumire ciuma werũ wa matheco ciacuhũka ta kĩndũ kĩngĩ coka ciahũra ciaunĩkire magũrũ ciothe kahiti karĩa gatigirwo rĩ augaga tareka ithĩ mweherere mũgĩthuthĩka mũtikae kũninga mũkiuma werũ wa matheco hau nĩho werũ wa matheco umanaga aya reke nĩ tũgũcokereria thengio nĩ ũroko mwe na ithuĩ na nothi na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri yaku namba-inĩ ya 20014 wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Care Lads Kenya nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhurire thimu o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Rwai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Gũtirĩ wĩra ũroiga gũtirĩ wĩra no tũrĩtio hingĩrĩte form 4 certificate na driving license yaku iria cingĩkũhotithia gũtuĩka a driving school instructor arĩa marahurio tangi mahiũ nĩ tondũ dimandi igũrũ mũno wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petans Technical College ũbundithio teaching methodology, defensive driving, micro teaching, motor vehicle mechanics o hamwe na IT ũtuĩke a competent digital instructor. Tũcerere Nairobi Capital House kũrigania na Ambassador, Kong'u kũng'ethera Cooperative Bank, Rongai kũrigania na Rafiki Bank, Kiserian, Mlolongo, Kitengela, Utawala, Ruai, Kayole, Huruma, Ruaraka na Tasia. Thimũ nĩ 0707 490 390. aya tũtanacokereria ndeto-inĩ itũ na no tũrathiĩ na mbere na gũtanya SMS yaku maũndũ ma shopping na nĩ njũĩ shopping ya back to school no ĩrathiĩ na mbere maũndũ maya nĩ mahũthĩtio nĩ bengi ya Cooperative Bank tondũ we ndũrabatara gũkorwo ũkuanĩtie mbeca irĩ cash ũrabatara gũkorwo wĩna Coop Visa card wathiĩ harĩa ũgũthiĩ kũgũra uniform kana mabuku kana kĩndũ ũrenda kũgũra no ũkorwo ũkĩgũra kĩndũ kĩu no ũrĩhĩre na kandi ĩno yaku ya Coop Visa card. Okay, ũrabatara gũthiĩ handũ harĩa hena Coop Bank POS giria kadi yaku hau ndio gwĩcoka wĩkĩre pin ona pin gũtirĩ mũndũ ũrĩmenyaga tondũ ti mũndũ ũrĩkwĩraga hĩtanjĩra pin yaku gwĩkĩrĩra aca we nĩ ũkũneo macini ĩyo wĩkĩrĩre pin ũkarĩha na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũcoka kuongererwo
Koguo ukurihira o kiria wagura waingira kinyero kia maguta wekira maguta ukurihira maguta macio wekira nenguka nigetha ngwire kuria ungikorwo ukihuthira Coop Visa card yaku ni kundu kuingi no gwikorwo ngigweta o kundu kumwe na njira nguhi o thutha wa ndagika imwe nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 36 Mathaa ukimanyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men house sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Haya ke tucokererie ndeto-inĩ ĩno itũ na andũ aingĩ mũno magatwandĩkĩra message nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũrata witũ wĩtagwo Nancy wa Spices. Ndageithĩka mũno. Spices nĩ na haha Rirũta. Ona Kĩgoci nĩ akũgeithia Kĩgoci wa Imiri Shaman. Mũthuri ũcio ageithĩke mũno. Mũno Jona mwa agĩkomba nĩ ngũmũgeithĩtie na angĩ aingĩ andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri. He mũndũ anyandĩkĩra message aiga tũrũgano tũu twarĩ twega mũno tũu twa marimũ mũno. Ng'ano ciahũthagĩrwo gũcokanĩrĩria family. Andũ mete na andũ matiarugaga tene. Maruga kahora na makuruga nginya na mĩcakwe andũ nao ũkora nĩ marugire na mĩcakwe irio ciaheo kahora na nyũngũ no gũtiarĩ indo soft ati ici njororo cia kũrugwo rĩu rĩngĩ nĩ maratherũkia ndũma mũcere gũta ndũma nĩ gũikara gũtiakĩrĩ ngima mũcere gũtiaitũra waenda goro na ndũroneka kaingĩ nĩ gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ irutirwo ikũmbĩ ciahũrwo na ndũma ya mwanake kwanja mami arugaga ndũma cia mwanake maĩ niĩ nĩho ndarĩrĩire ndũma ya mwanake ngĩigua rwagatha yahagagĩra hwaĩ-inĩ mũkarĩa rũciũ ranji indo nyũmũ nĩ ciaikara mũno. Ng'ano ici ciahũthagĩrwo kũnyihia hwaĩ na gũthomithania tondũ to ng'ano tu harĩ gĩthomo gĩakoragwo kĩrĩ ho kwanja kĩnene. Actually tũrĩũka hĩndĩ ĩmwe twarie maũndũ macio ma ndaĩ icio cia Mũgĩkũyũ thimbi no nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩaria maũndũ ma thimo. Haya tũkĩrĩ o hau maũndũ maya ma thimo rĩ ndanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ gũtega matũ ona ĩno ndiũĩ kana nĩ thimo no ndaiguaga tene mũthuri wakoragwo ceceni-inĩ ya KBC ya Gĩkũyũ oigaga tega matũ ta mbawa. Auga gũkũ tũrĩ andũ anini etagwo ithimo wa Kĩmumu. Augaga rĩu nĩ njũĩ nĩ ũthikĩrĩirie mũthikĩrĩria wakwa na nĩ ũtegete matũ ta mbawa. Mbawa nĩyo ndũĩ ĩyo nĩyo cigaga kĩu nĩkĩo kĩũria rĩu. Andũ angĩ nĩ maugaga mbawa rĩ nĩ kanyamũ karĩho kahana nyau atĩ kaigĩte matũ no ũguo tiguo onako karaigaga tũkĩtie mbawa nĩ gagĩtegete ona kũrĩ ngui andũ maugaga atĩ ĩno nĩyo mbawa tondũ nĩ rũgamĩtie matũ abana ona we tũkĩtio mbawa rĩu mbawa nĩyo ndũĩ. Mbawa nĩ kĩondo kĩrĩa kĩnene mũno kĩondo kĩnene mũno gĩtathiaga handũ kĩigagwo thĩ tene handũ kĩaramu mũno ũgĩthiĩ Gĩkomba magekĩra nguo macigua magĩciĩta nducũra kĩnene mũno gĩtaumaga harĩa kĩrĩ no gwĩkĩrwo gĩkagĩrwo kĩu nĩkĩo gĩtagwo mbawa. Na ũngĩrora gũkũ igũrũ rĩ nĩ ũndũ wa mĩnyito yakĩo rĩ nĩyo ĩng'aũkĩte ũguo rĩu nakĩo nĩ kĩaramu ũguo gĩkerwo rĩu nawe matũ maku rĩu kĩmatege toguo mbawa ĩkoragwo ĩhingũranĩtio ũguo nĩgetha ĩkĩrĩke mĩrigo ũgatega matũ ta mbawa tondũ ũngĩgagũtega ta mbawa ndũrĩigua kĩndũ. Koguo mbawa nĩ kĩondo kĩu na ũmenye ciondo nĩ type nyingĩ gwĩ kĩondo kĩu mbawa gwĩ kĩngĩ gĩtagwo nyamĩkwa na gwĩ kangĩ getagwo kabene kakondo kabene kabene nĩ gakũhanda na nĩ kũrĩ o kangĩ kanini gakũmatha kũrĩ kondo gakũmatha kabene na nĩ kũrĩ karaga kũhanda. Nyamũ ici rĩu ciĩ mbawa-inĩ nĩcio ciĩtagwo nganangũ. Maana kũhingũka gwake mbere twambe tuge kũhingũka nĩkuo mbawa kũhingũka ũguo kĩhingũkĩte ĩtoneka ti kanini ũũ nĩ kĩaramu mũno nĩkĩo mbawa no kĩrĩ na matũ manene ma mĩnyito no ti ngarango gĩtingĩkĩrĩka ngarango kĩu. Nyamĩkwa nĩyo ĩkĩragwo ngarango kana kabini kana kondo karĩa kau nĩko gekĩragwo ngarango nayo ngarango rĩ nĩ ĩno ĩ mĩcurio-inĩ ĩyo nĩyo ngarango. Nĩ kũragwo cia mũciĩ rĩ nĩ irĩ gacũgũma na tũtanokĩo harĩ o ũndũ ũngĩhara ngwĩra kũnyitithania na rĩrĩ na mũndũ nĩweragwo
lewe na beli nigetha nguhe ohoro ri matu maku to nginya githingure nigetha ohoro kuigua na kuri kwiragwo riu nawe cogoria riu Karitei yes nigetha nguhe ohoro ugucogoria atia gucogoria Karitei ni kuga no njohi tene igicungo ri yacungagwo na ruthiro gutiare gicungi ruthiro ruthiro ruonaga ni ruo rwanyitithagio hala ndua-ini uguo igakero na marutikito kia macungo ma ruthiro rugacunga ta gicungi riu ri Karitei ri ni gaka karokire thutha gago kafanero by the way fanero rio Karitei Karitei gaka gakolekta gagigekero ri niko getagwo Karitei kangigea mahuti ri wira gwatiriri cogoria Karitei ona ruthiro ri rwarivagwo rucoke ringi nikuo gucogoria kurivariva kuu gucogoria ni kurivariva ona no ucogorie turitei twiri ucogorie Karitei ka ngoro nigetha ndakuhe uhoro wone ha kuiga na no ucogorie Karitei ka matu mathingure uguo kuno gucogoria uguo no ugiikia kamukuhari uko gicogoria Karitei ka matu ni ndanyitithania na mbawa na gucogoria gukweto ndori horo wa ici ciaragwo cia mucie ni ire gacuguma ndeto one ndeto tamutige unyitirire o hau nigetha ukio twire wega uhoro uyu olegedera ukororo wa Petans Technical College ya gikiro kia iguru kundu guthii uthome kothi njega iguteithiriria wiyandike kana wone wira mena kothi iria togiuga ni marketable muthenya wa mothi kothi meta ici nita cosmetology, hotel and catering, journalism, electrical, solar and CCTV installation, plumbing, ICT, fashion and design, automotive engineering kothi icio the Petans mena latest practical infrastructure na workshop iria ciina modern equipment mena trainers competent na arutwo ne makoragwo magitwarithio kahora magakinyana na makagia skills iria tugiuga ni practical skills ya kumateithiriria ate mundu ucio ngima hau athie wira-ini mundu ucio sawa no methagira arutwo attachment na ni mari partnership na company ngora ni kwoguo na maundu megi ma wira ni maundu mangicoka utuika no mahuthe na ucere page-ini yao ya Facebook itagwo Petans Technical College namba ya thimũ nĩ 0707 490 390 haya ketucoke ndeto-inĩ ĩno cia muciĩ igacuguma gacio na nĩ ndeto gatathukagio nĩ muthuri ũngĩ tiga we wa kũu ta rĩu gagwaku nowe ũgũthukia ndeto cia muciĩ irĩ njega kana irĩ njũru rĩ no cia muthuri mwene uria wothe irĩ ikara irecirwo no mwene ithakare na ithoke rĩu reke ndehe gacuguma kau nĩko ndĩna bata nako gacuguma ko kenyewe gacuguma no ũrĩkamenya tondũ rĩrĩ gacuguma nĩ kamwe mũciĩ tũtirĩtuĩka twĩrĩ tũngĩtuĩka twĩrĩ nĩ kũrĩhĩtana gacuguma kamwe ka mwene mũciĩ karĩthukio nowe nĩgetha gathondeke ndeto kana gathukie ndeto riu hihi turi hamwe gacuguma noko karithondeka ndeto na noko karithukia ka mwene muciĩ riu ri kangithukio ni ungi ri gwathukana riguguthuka riu unyite oguo nindambia gukona rwanjia gukona na no kamwe ndakona gukero cia muciĩ iri gacuguma gacio na no kamwe gatarithukio ni muthuri ungi tiga mweneko igacuguma karia ni karituma ndeto ciagire oko ini niranyita no bururi uyu nitwakina mundu wetagwo wa gacuguma niguo ni ndanyita kau no kangerekano gakara ndiraria horo wako haya reke tutithie hanini tugicoke tuthie na mbere na ndeto ici na ngĩkorwo na kĩũria namba itũ nĩ 20014 wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagĩra wĩru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna
kũiguana ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kũhihinya *860*378#. Vegia Cooperative Bank orĩngĩ nĩ ĩhũthĩtie maũndũ mothe ta maũndũ maya ma shopping ya back to school na to back to school maya nĩ maũndũ ona yote na back to school mangĩkorwo nĩ megũgũteithia hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩka shopping to mwaka ũkue cash no ũkue kandi yaku ya Coop Visa card na kandi no mĩhũthĩre na wamĩhũthĩra ũkũrĩha tu o kĩrĩa wagũra ndũrĩ mbeca ingĩ gũkorwo atĩ nĩ wongererwo atĩ he mbeca ingĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kandi ya pana na njĩra nguhĩ kũhũthĩra kandi ya Coop Visa card nĩ free ĩno nĩ kandi ũkũhũthĩra kũndũ gũtiganĩte Ketias Drippers Kawa West na kũrĩa Zimmerman no mĩhũthĩre Ketias Thika no mĩhũthĩre Ketias Zimmerman ndagweta no mĩhũthĩre KMC Nyama Haven kũrĩa mwena wa Thika Naivas ya Nanas Naivas ya Kawa Sukari nĩ kũndũ kũingĩ wathiĩ kũndũ gũkũ guothe ndĩragweta wahũthĩra kandi yaku ya Coop Visa card nĩ ũraheo discount kũndũ gũkũ guothe ndĩrakũgwetera nĩ ũgũkorwo ũkĩheo discount nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kandi yaku ya Coop Visa card haya reke tũrĩkie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbere na thimo ĩngĩ njigue ĩkĩrwo atĩ mũthongorima ũrĩ thome ndũrĩ mwĩthemene ndũrĩ mũthongorima kiugo kĩa kĩritũ haha rĩ nĩ mũthongorima tondũ kũrĩ indo ta igĩrĩ nĩ kũrĩ irima na nĩ kũrĩ mũthongorima irima rĩ nĩ irima kĩndũ ũrona na maitho ĩrĩrĩa nĩ irima ikunũkanie atĩ nĩ ũrarĩona no mũthongorima rĩ nĩ irima rĩrĩho imererere nĩ indo ũguo na mũno mũno nĩ rimereririo nĩ manyeki rĩu nĩrĩo rĩtagwo mũthongorima we ũrona tarĩ o nyeki no handũ hau hena mũthongorima tondũ ũkũingĩra ũgũtware kũraya mũno irima no gakorwo karĩ o karima kanini no mũthongorima nĩ kĩndũ gĩthiĩte ũguo gĩkaumanĩrĩra na kũndũ kũngĩ na nĩ kĩhumbĩre nĩ manyeki kana mahuti koguo ũngĩgwara tũkuga nĩ aragũire mũthongorima tondũ nĩ irima rĩtakuonekaga na maitho aingĩra ho no kũrĩ ona andũ makoragwo na nderu nyingĩ magathiĩka gũkũ ũguo rĩu kau kanua no kae kuoneka biũ ta kanua kona tarĩ o mũthongorima enaguo tondũ angĩrigicĩrio nĩ nderu ahingĩte o ũrĩa ta mũndũ ũrũmĩte huko okorwo nĩ ta mũndũ ũrũmĩte mbũkũ ũcio naguo nĩ ũkũhana o mũthongorima no mũthongorima mwega wa biũ nĩ ũrokoragwo ũrĩ irima na nĩguo wĩragwo ndũrĩ mũthemere tondũ ũcio ũkuona ũtarĩ nyeki na mũndũ nyeki-inĩ rĩ ndũkĩambaga gũthiĩ ũkiururagia ũcio nĩ no irima no ũtheme tondũ ũrarĩona no mũthongorima ndũrĩ mũthemere tareke tondũ nĩ tũkũhũthĩtie ũhoro wa gacũgũma rĩ kana tuge njũgũma rĩ na nĩ kwĩragwo njũgũma njega nĩ ikũrĩro nĩguo tũkiuga njũgũma njega nĩ ikũrĩro nĩ kuga atĩa njũgũma njega nĩ harĩa ĩkũrĩire ũguo ti ikũrĩro nĩ ikũrĩro nĩ ikũrĩro rĩayo ikũrĩro ndũĩ no ũkũre ũru no nĩ ikũrĩro ĩgakũra kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩayo tondũ ona we ũrĩmĩkũra rĩ ũrĩmĩkũra ĩrĩo njũgũma ĩrĩo njega ũguo njũgũma ĩrĩa rĩ nĩyo ya kũmera ĩkamera ĩyo ĩthondeketwo ĩ njũgũma no tũgũcoka tũkagĩa nengĩ thutha ũcio o ya gũgĩthondeka tũkamĩta thiarĩ tondũ nĩ kũmĩicũhia tũramĩicũhia nayo thiarĩ ĩno rĩ no ĩtagwo nĩ andũ amwe ndotono ndotono nĩ ya gũgĩicũhio ĩyo ya gũgĩicũhio na ĩyo nĩ ĩrĩa icũhio yathondekwo ũguo no nĩ kũrĩ mũthĩ wa gũicũhio rĩu mũthĩ naguo rĩ ti moramu harĩa mbere mũthĩ nĩ ũgũkorwo na birithi ũyũ wa GSU ndũngiuga mena njũgũma acio acio matikoragwo na njũgũma makoragwo na mĩũthĩ tondũ ũkoraga no hakũnyita hacekaceke harĩa hangĩ mbere ũthiĩte waramĩte hanini mũno iva tũkorwo tiganĩte na kuma harĩa nyitĩire rĩ waramĩte o kĩndũ kĩnini ũcio naguo no ta ũrĩa wahũraga ndĩrĩ onaguo no mũthĩ by the way ũhanaine na ũcio wa ndĩrĩ nĩkĩo tugaga nĩ mũthĩ na ũmenya harĩ o ũngĩ
wathiĩ ningĩ irio-inĩ rĩ ũgĩkima ndũgwĩtwo mũthĩ wa ndĩrĩ ũgagĩtwo mũithũri wa gũkima naguo no ũhana no ũguo tondũ naguo nĩ mũithũri tondũ andũ angĩ maugaga mũithũri nĩ mũiko mũithũri ti mũiko mũiko nĩ mũmande nĩguo nĩ mũiko nĩ mũmande tondũ na harĩ mawĩra mendagwo marutwo merĩ nĩ mũthĩ mũithũri ũkime mũithũri ũmonde naguo mũiko rĩ mũiko ũrute wĩra ũcio wa kũhaka tondũ mũiko ndũkimaga irio mũiko gũkima nĩ kũhũrahũra mũiko ndũhũrahũraga na nĩkĩo andũ a matukũ maya no ũthikĩrĩrie ũigue nyũmba nĩ ta gwaka haraka na nĩ iria arakima gũtiagĩrĩire ũguo mũndũ ũrĩ na hau ndagĩrĩire kũigua gĩaka agĩrĩire kũigua ũbatiĩ kũmota mwena ũguo na nĩkĩo irio ciakimagwo na nyũngũ na itiũrage nyũngũ kairĩtu gabundithagio kũhaka ti gũkimania atĩ kuku arĩu njigua Amerika na magwĩte karigũ atĩ nĩ mũrango araringaringo atĩ na nĩ iria arakima cia nyũngũ ngĩkimagwo ndĩgũgĩkua nĩ kũhaka ihakagwo mwena ĩhũrĩtwo ĩnyitĩtwo na roko ya magũrũ ĩkanyitwo na roko ya magũrũ ĩkahakwo na ũndirikane nyũngũ tugaga nĩ ndũĩ tugaga nĩ nyũngũ ya mwana na nĩyo tukaririo indo mĩthemba mĩingĩ kĩwaru mbembe mboco na rũnyeni ciekĩrwo harĩa icio ciothe tugaga nĩ ciana ciakĩrwo nyũngũ ciacoka cianjia kũhakwo ũguo kũiguithanio na ti gũkimwo kũiguithanio nona nginya kĩndũ gĩothe gĩkũ nginya mboco nĩ ĩrĩkua na ndĩrĩkua nĩ kũgũthwo andũ arĩu nĩ ihenya nĩ kũhakwo ũguo nĩgetha ĩthikĩrĩrio ũrĩa ĩragamba na ĩnyitĩtwo na magũrũ harĩ mũgambo ĩgambaga na ũrĩa ĩgambaga rĩrĩa kũrĩkorwo kwĩ mathaa mangĩ ndĩkwĩra ĩgambaga wega ũndũ ĩraiguĩka ũrĩa ĩroiga ũguo ĩrauga ũkĩmĩhaka ũguo harĩ ũndũ ĩroiga na nĩkĩo ĩgerekanagio ona nyũngũ ya mwana ĩhakagwo ũguo kahora na ndũkaume ho narua ũthiĩ ũkahora na ũgĩthioraga ũkagarũrwo kahaka ũkahaka o ũgĩthioraga nginya rute thauti tũthiĩ kũrĩa kwa mũgũkũ Tumaini Senior School ũũ nĩ thukuru wĩ harĩa Red Hill mwena wa Limuru mũciari angĩkorwo we of course nĩ njũĩ nĩ rĩtanya rĩa mũciari wothe ũngĩenda mwana waku athomere kũndũ kwega kũndũ kũheo ũgĩ wa mabuku na ta ũgĩ wa mabuku kũndũ gũcoka heo mataro mega marĩa magatũma atuĩke mũndũ mũrũngĩrĩru rĩu no tũgwĩte ũthiĩ kũrĩa mũgũkũ Tumaini Senior School aya nĩ mathomithagia mwana waku akagĩa na academic excellence no maũndũ ma mĩtugo nĩ maũndũ mekĩrĩirwo mũno thukuru ũyũ nĩguo na nĩ thukuru wa imwana nĩguo ũratongoretie Limuru sub county mararĩ na main score ya 7.0 na magacoka makayũkia namba 21 harĩ thukuru 460 thĩinĩ wa Kiambu County actually ũgĩtara mathukuru marĩa metagwo private schools thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũngĩkinya handũ wage gũtara thukuru ũyũ wa mũgũkũ Tumaini Senior School admission ya grade 10 thĩinĩ wa pathway ciothe either to STEM arts and sports or dominant social sciences ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na mwana waku amũtwara gũkũ nĩ kũgĩa mũthingi wakĩtwo na njĩra ya wĩhokeku o ũndũ ũmwe nĩ ũkũmenya nĩ egũgĩkorwo hena guarantee ya moimĩrĩra mega thĩinĩ wa kĩgeranio namba yao ya thimũ nĩ 0715094000 haya tũgũcokereria ngũcia tũkwamba gũteithia nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ tũcokererie mũthenya wa mũthenya njũĩ tũraria ũhoro wa bata mũno maũndũ mathĩnĩtie andũ aingĩ no tũtanakinya hau he mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria twahota gũkorwo tũkĩmũcokeria kĩũria kĩu no reke nyambe o rĩngĩ ngũririkanie gũkũ guothe ndĩrakũgwetera wathiĩ weka shopping ũcoke ũrĩhe na kandi yaku ya Co-op Visa card we nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga gwĩkorwo ũkĩheo discount Visa card yaku ya Cooperative Bank nĩ ũndũ ũhũthĩtie maũndũ mũno tondũ na ndũrabatara gũkorwo kuanĩtie mbeca irĩ cash ũrabatara tu o gũthiĩ handũ wĩke shopping ũrĩhe na kandi yaku ya Co-op Visa card na gũkũ rĩrakũgwetera nĩ ũkũgĩa discount Naivas kahawa sukari na Naivas ya ananas KMC Nyama Haven Thika Ketias ya Zimmerman ya Thika ya Kahawa West na no gũkũ guothe no ũhũthĩre kandi ĩno yaku ya Co-op Visa card ũririkane gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wongagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra kandi yaku ũkũrĩha o kĩrĩa wagũra
Reka tucoke kiuria giki na gutwika eno tio ndeto iria tukorwo tukiariria muthenya wa umuthi no kiuria giki tondu ni akiuria ri niguo ni wega tugigicokie Mulega Gatonye brother yakwa aguranire no gutire mundu wetire wa family uthoni wake nginya aciari niguo haha hari ona ogurani kweri gutire Mugikuyu ni undu wa kumenya andu ni mari mitugo te ni mari na mitugo te mangienda kuhuthira ri augaga ihitithia uthoni koguo murwanyi muriu weletwo my brother ati ni aguranira ndari mundu etire ri ni kuga ni wewe kueire indo ciake na moko mbeca ciake ni wewe kueire mbeca ni wewe kueire kanua ni wewe kueire matu na ni wewe kueire maitho agigitwara uthoni ucio agithia kineanira indo ciake koguo gutiri undu wa muthemba ucio tondu mundu ahikagia muhike inukia kwao koguo inukagia ti gwaku ni kwanyu na kuu inukagia kwanyu ni kuri muhiriga na ni kuri nyumba ithaka icio wonaga ti ciaku ona icio gurite ni cia nyumba na muhiriga wakire muhiki mugeni guku uyu aturehera no nginya maithe maitu mara metiri-ini ri mataki uyu no tondu ni thoguo ukubatie akugirire mena muhiriga wanyu na nyumba yanyu ona gikorwo muthuri ucio gwitwo baba ndari hori ni ukubatie ukorwo na athuri angi a nyumba iyo nigetha mathi makugirire muhiki uria hati na kindu mareka na gutire ugurani wa mundu umwe Gikuyu-ini gutiri ugurani waku we ati we niwe wikaga maundu mothe ukarikia aca kanua gaku utumie ureke kario ni mundu ungi mato maku na ni wendo matinyitaga hau nikigigiragia mundu erwa kire ona ari mugi tondu nona njaragio uthoni wakwa ndathie ni gukiraki ndogorerio na ndirakirio niki tondu ni nie ndathie guciara ndingithie kwaria na mundu uria nguthie guciara ta riu ithe ndiguthie guciara baba muthoni na niwe ngung'etheire tukiaria nake njoke nyiruke mucii na mware ngamuciare ndathie guciara mbara iyo niwe niki aikorwo gwi kiugo ndimwirire kiahana ta kiri kia urathoni na ni uthoni kondi language ihuthikaga ikorwo iri ciugo itari njega no ikahuthirwo na kugemio ikagira nikio tugaga uthoni ni uri thoni nikio tugaga muiritu akigurwo ri baba akaugaga reke mundu uyu athie agatuike murugeri woyo ruthiomi ruru rungi rwa kuruga ti rwega ni ciugo thaka ciageria guthakario ati mundu agatuike murugeri woyo riu agikorwo ni ngwiraga baba muthoni ati nengera uyu agatuike murugeri wakwa ri ruthiomi ruru rungi ni ati ndamwira ndia mwira undu ungi uria ndirauga wira thoni uguo ndamwira ri angitua kuga na ciana cia riuma ni nie agukite wiki kunjira uguo ngoro yaku ndikika uguo ri uguthi kumiciara niguo twendaga mugeni tawe riu no ndware uthoni wakwa tuthie na waria uria ukwenda ona waria ungeria warie kiugo o giothe kirakaria andu aria ri rucio ndigathie nawe njukagerwa atiriri na mundu ucio mwe nake hai ndatukenirie ngauga ona ithuĩ nĩtwamenyire ũguo na nĩkĩo tũtanoka nake no ndwere wetwa kuingata na ithueri tutimenaine no gutiga tugutiga nawe twakwira kana twakwira utigwo nja ndukaingire no kire ndakwite ugeri ndakwite ubangine re mburi yume na ri 3,000 waugo uguo twomendaga 10,000 makirakara makiuga wetu kana coke guku riu ni wetu tugatiga no ni maiguire twendaga mburi ya 3 message ni nginyu ona kana ni marakare message ni kinyirio ni gatonya kiugo uguo kugo na twagutiga ri message menayo no korwo ni ndeugira tambo nyitirire hau tondu hau ni ha bata muno tuthie mohoro-ini na gitio kiingi tuoka ri turikie nigetha tuigirire ndereti itu ya muthi asante sana. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 turakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme, na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tiketi, dial *826 *35 #. Mathaga Festival 1.0.
Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tuhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere kampazi-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally. Ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Arĩa matũraga matũhenagia nĩ kũinũka marainũka tondũ andũ matingĩtũra makuagĩra gũkũ nĩ bara macani ma andũ makora ciana igitũraga wondi tũkĩayũrire katwĩ mwena ũrĩ angĩkorwo tũtikĩrĩ nyama-inĩ ona rũa tũtikĩrĩ na andũ magoka ningĩ kũhũthĩra mbeca magĩũka gũtũhenia rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ atĩ wĩra ũrĩa mararuta. Kila mtu ako na haki ya kununua shamba kila mahali. Unaweza nunua shamba kama wewe binafsi ama wewe kama kampuni ama wewe kama kamati ama group. Rĩu ndiĩ nĩ tũrarigwo kana rĩu tondũ twaingĩra season ya ithurano kana tũkũhenio rĩngĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mwĩkũĩrwo wa njũragano cia Shakahola kwandĩkithia wĩra wake werũ rĩrĩ arenda gũtuĩka mũira wa thirikari. Na cira wa njũragano ya mwonjoria ũmwe kuoya mwerekera mwerũ igoti-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Igoti inene rĩa Mombatha nĩ rĩathanĩte atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa rĩu ugĩte nĩ harĩirie kũheana wĩira wa kĩrĩa gĩathiaga na mbere kanitha-inĩ wa Paul Mackenzie aheane ndũmĩrĩri yake werũ thutha wa igoti kuga ũira ũrĩa erĩga kũheana nĩ warĩ na mahoro. Mũcirithania wa igoti rĩu Diana Kavetsa nĩ waheanĩte mwerekero ũyũ akiuga mwĩkũĩrwo ũcio Enos Amaya abatie gũtarĩria cararũkũ kĩrĩa gĩathiaga na mbere na ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ ũrĩa wakuruhanire mahunjio-inĩ macio mogomu. Amaya nĩwe mwĩkũĩrwo wa mũgwanja cira-inĩ wa njũragano ya andũ matanyihĩire 400 iria ciahanĩkire mũtino-inĩ wa Shakahola na agũmĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa thitango gatagatĩ-inĩ gacio njũragano na motaro mogomu. Kũringana na mũcirithania Kavetsa, ndũmĩrĩri njerũ ya mwĩkũĩrwo ũyũ nĩyo ĩkũhũthĩka gũtuithania kana thitango ciake nĩ igũcenjia na atuĩke mũira wa thirikari wa gũteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ ũcio. Other than the document having been titled a confession and other than having complied with the law and rules of confession as contemplated under the Evidence Act and the Evidence Act out of court confession rules, it is in fact not a confession because he does not at all implicate. What the document does or what the statement does is that it gives us a factual matrix as against the rest of the accused persons except the 7th accused person. With this wisdom that I honestly believe it's proper, they deem this not as a confession, then we pray that they make a choice as to whether the 7th accused person is going to take the stand as their witness or we should proceed with the rest after he has changed his plea.
Shira ore ugomeire ndagitari Anthony Muchiri ari ta mwikuirwo munene njoragano-ini ya mwonjoria Susan Karuko mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini muhituku mwena wa Naivasha riu ni woete mwerekera mweru thutha wa mwari wa nyina uria wacokire kuneana kuri maabitha a borithi kuga niwe watabanirie ngeru iyo kugaruruka uge ucio thutha wake gukinywo igoti-ini. Mwandiki witu wa mohoro wa Mbogo wa Githinji ni woraitherania. Veronica Muthoni uria ni mwari wa nyina na Muchiri uria ni ndagitari wa gikiro kia intern eyumiririe kuri maobitha a uthuthuria na kuga niwe woragire muhuri biacara ucio no thutha wa gukinywo bao-ini igoti-ini ria Naivasha mbere ya mucirithania Alice Towet riu ni akanite thitango ino. We have been charged with manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code. Particulars are that on 26th of December 2025 at Naivasha Township in Naivasha Sub-County, you unlawfully killed Susan Wanjiru Karuko. Mucirithania Towet athanite mukwirwo uyu gucokio rumande nginyagia tariki 27 mweri-ini uyu riria mwerekera ukarutwo kana ni akarekererio na bodi kana sha. Koti itaitisha kwanza ripoti ya probation kabla haujapatiwa mwelekeo ya bond na kesi yako itatajwa vile umeelezwa koti nambari 8 hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza ambayo koti hiyo itatoa mwelekeo wa kesi. Handu-ini ha Kameme kayuka mwingi Naivasha njitagwo wa Mbogo wa Githinji. Ni ngatho wa Mbogo wa Githinji. Mwandiki mukaru wa uruti wa wira wa muingi Shadrack Mwadime aruga thirikari ni ireteithanagia na thukuru cia andu kiumbe iria irathomithania kothi cia moko niguo gutigirira ati ni marionaga mieke ya mawira na nja wa bururi. Mwandiki witu wa mohoro Rose Mwangi ni woratariria. Mwandiki ucio mukaru wa uruti wira wa muingi Shadrack Mwadime augite thirikari ni rinyitagirira macukuru ma andu kiumbe hari guteithiriria arutwo aria marathomera kothi cia moko na niguo gutigirira ni marikoragwo makiona mawira nja wa bururi. Tunaomba zaidi kwa Wakenya ambao wako nchi za ng'ambo, Kenyans in the diaspora. Tunataka tuhakikishie kwamba sisi kama serikali tutawashika mkono zile policy ambazo tuko nazo katika mradi wowote ambao wanataka kuanzisha, tutahakikisha kwamba umefaulu. Tumeona mfano huu wa Chania Medical Training College ambayo imeanzishwa hapa na wengi zaidi ambao pengine wangelitaka kufanya hivyo hivyo. Tunataka kuwapatia hakikisho kwamba tutawashika. Na kama mnavyojua kuna nafasi nyingi za kazi ambazo zimefunguka. Oho Mwadime akiongerera ni mararaniria na mabũrũri matiganite niguo gwikanirira ngirimiti hari arutwo aria marikoragwo makimathia mawira mabũrũri-ini macio. Munaelewa kwamba tumeweka mkataba naitwa Bilateral Labor Agreement na hizi nchi nyingi. Huko Uingereza tuko na agreement ya medical officers, nurses pamoja na madaktari na kadhalika. Huko pia Germany tuko na mkataba huo ambao tumeweka kidole. Huko Canada tumezunguka katika provinces kadhaa, walikuja pia juzi kama mwezi mmoja uliopita ili waje waangalie shule zetu. Walipita huko Mount Kenya University ambao it's a privately run university. It is the same concept. Hata hapa Chania Medical Training College tunataka tuwainue ili watoto wetu wengi waeze kupata zile skills ambazo zinahitajika. Mwadime aririo mwena wa Thika itura-ini ria Ngoigwa kuria araruguragia cukuru wa mathomo ma udagitari wa Chania Medical Training College. Mary Kamau murugamiriri wa cukuru ucio akiuga gukoragwo no nyihu wa arigitani aria makoragwo magiteithiriria andu aria akuru na maya ni mawira Kamau ateterithitie makoragwo magibatarania mabũrũri-ini macio. Na kuoraya kama ni Canada, Australia, USA mena population aging na riu andu acio ni marabatara ithui no tutingihota gutwara ciana citu itari na skills nikio giatumire ndecirie reke thondeke college ino nigetha tumathomithie the right education iria ndonire ruraya na nigetha mathiuke competitive mathi kuria magatuika andu mangioeka. Kameme kauka muingi Thika njitagwo Rose wa Mwangi. Bũrũri wa Uganda uthiĩte na mbere gweterera maumirĩra ma ithurano nene iria iratabanirio muthenya wa ira o rĩrĩ kũrarĩ na mateta megiĩ ũici wa ithurano icio. Bobi Wine mũng'etheri munene wa President Yoweri Kaguta Museveni ithurano-inĩ icio niwe ũrarĩ na mateta ma ũici wa ithurano, akiuga maratathi ma kura nĩ maratindĩkagĩrĩrio mathandũkũ-inĩ ma kura
na amwe a maagent a kura ciake nĩ maranyitirwo mĩgwate na angĩ kũhamũrithio kuma iceceni-inĩ cia wĩkia wa kura. Bobi Wine wa kĩama kĩa NUP ningĩ no arauga atĩ kũhotomio kwa nenda cia ũkinyanĩria bũrũri-inĩ ũcio no ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria macini cia wĩkia wa kura kwaga kũruta wĩra, ona gũtuĩka President Museveni ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu kwa itĩna rĩngĩ na kĩama kĩa NRM arakinyĩrĩria atĩ gũtirarĩ na thĩna ta ũcio. The world should be reminded that we are holding elections in the dark. The internet has been switched off across the country. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. But the real decisive factor was the face. My face was accepted by the machine here, so the machine works. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 4. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo. Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Kumanda tuohera no kĩringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte munju, ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ. Tiga gũkihĩra maithori morambu, tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũngĩũgwetha we. Wanjerire wathiĩ kuona aciari, ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka, na tũkĩgũra mĩgate na cukari, mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro, betũro mwanyuire mũtitũ wa Ndei. Warĩ thutha tenere buti ũhetwo, na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Njũĩ tu tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhĩohoro, ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio. Ona cira mwathitangĩirwo magũrũ, photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia. Mũrata wanahenia maingĩ, noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico. Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte, ona twatigana ndiathecire kĩrore. Ndiekĩrĩte thaĩri hau. Caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia, kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo. Mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ, ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi. Kana nduya ũkĩrĩ wake we.
Reboro Joseph Kamaro reboro tago chalia onge kano chalia movoi akohenagia Kamaro niwe kuhuthira ciugo muno danatida kiuga maundu maigi. Yes. Okoigite chalia movoi ni ujite movoi acha Friday wa kiboi guku nawe ndui maundu ba ndiraiguire murakambata thenge guku nginyerera mahuti netari Omego thoku Wala igo le ale tate movoi na ndaiguite akambota mburi movoi sa tike mwana ti boy we ni turi kuhihoro Ona tu iko kahora. Yes, goko nego Kameme FM tutana shokereria kirira-ini na dere tira twinayo ole gifegi NCBA ni vegi hodeti mitaratara yothe ya kivegi maundu mothe macokete thimu-ini yaku ni kuga ni fully digital maundu maria matumaga kana tuge tene matumaga uhinge wira waku utige wira waku nigetha uthie vegi maundu macio gutiri hindi ingi ugacoka kunogio nimo riu maundu ria mekaga thimu-ini yaku rabatara tu ukorwo wina NCBA app ume-download na wina app ino ona nginya ngombo no witie hau ukombero ciringi mirioni 1 no wike bank transfer no urihe bills ciaku no wike investment ciaku ta thiini wa fixed deposit na kana mutual funds gutiri undu utangika oro no mwe wina NCBA app domiethe thiini wa Play Store ume-download wiathi na hinya wothe ukorwo wi moko-ini maku kana ona ukihure thimu ira tukuheire 0711 056 444 0711 056 444. Haya ketucokererie muthuriti wa cira wa Kivoi na twakorwo twatithia na ndeto ino ya kiria gitumaga mundu akire niguo ona ungikorwo wi mwaria muno na wi mundu wi uwi gucira muno uthoni-ini waku nejigua nginya gukirwo mundu ndehenjaga igoti na no ciugo cia kugeria no ciugo cia kugeria gukiria mundu ucio nigetha ruthiomi ruothe ruria rwagiriru rwa mundu akire ati urakira ni kwimenyerera na kumenyerera ruciaro rwaku. Yes. Tondu kwaria gwaku no warie gutuike gitei tondu umuthi no wage kuona uria urerwo no miaka igoka waciara ni ukona we waririe uthoni no waku no kiringa kanwa ona hindi imwe uthiete okwaria ukemera ni ndiramenya niki muroiga tau kuri andu mera karithege makauga ni ndu ndiramenya uria muroiga urauga ndunjui na kuri ndirario haha githe ndiokete haha na ngikunengera mbeca renda gukorina haha icio nacio uracirarira ko na tondu ni ndokire guku mutingituika ati uguo nigo mugututwara guku ni riu uraria ni ithe wa muiritu urariria nigetha ni uri urume ucio nduna cinda cira niwe wacindwo ni tondu we waria no rume ona kuguthuka no ni wecindithia tondu wathi waciara kana gagaciara ukena irima ngoro ngoro eria yainamire ri no ekaririo haria nigetha uririkanio kwi thina wari ngoro-ini iria riu akora ngoro eria gaciarwo ina thina tutura twaragia cia thina kana yage kwambiririo hindi iyo no miaka iguikaikara ri uigue ngoro ni yage thina andu maremwo ni ndagitari na murimu ure me thibitari andu moranagia ngoro ni kieka kauga kahuruka gugoka kakeri mugacokio ritwo riria mugakora ni kahano karugano gaka niho mukahingukira maitho muone na kweli tokohe uthoni wari murumane uthoni wari na twit kurumana uthoni ati gwitala nyamu iria njuru muno cia maguru mana kuti ku uthoni urumanagirwo o gucokaniria tundu kavongire kira mundu ungiakwariria tondu wana wario ugakorehera balero talwa no tume mundu ucio guciara atuika watuhuta kindu kingi atuike wega itango na ndakagia muka tondu we wariria waku kirumana ndatikurumana ati uru o ciugo tu na nicio cietagwo mehwa igakorehera thina ta kindu kingi riu andu kumera uguo ri na hinya wa mwiri na icoka na mbeca iria mundu athukumaga no ngeikaraga Karen tondu ni ungidathiete Karen ngirwa ati ni ndamakire hinya na icoka timwe uthoni-ini ciugo ati ni thiete uthoni muthuri mwene akanjira atiriri na no nyende aigue to no nyende acenjie reke ngwire muthuri ugukoka na niwe mwene ngamwira baba ndureke uteithio ni muthuri uyu ungi twaranirie nake ndumwire uria kunjira tu handu hawe twarie nawe akauga reke ngwire guku uyu ni muchie na nuthu umajorore ni waika cigana no urore nyumba mara me muchi uyu hindoka mariga-ini na ri na mutongoria wa bururi wa kabere wa
wa gwitu marigaithie na hau gwija no ukionera gukihana gwija no ukionera gukihana marigaithie na hau mano wake mutangatha biu bali na hau area ajiraga ndume njoro ri guku kuhana u ni mujina nuthu na icio indo muroka kureha mukinjiraga atiari ni ona njuge ndikwenda we kuringana nake ri areciria nĩ ũgũrani wa kũgũra na kaci tatu ũragũrĩte kamũgũnda kau no we ndaranyita atĩ ũgũrani nĩ nduhia irathimo tũgĩrire no tũramĩgĩra na tũtiramĩenda harĩ we tũrenda he nyũmba yao tondũ wona twaria nake ũguo agũthũka na kũnja ngoro yarakara na gũgũnyaria ũthiũ twaya kuona agĩciarwo arakaire nĩkĩo tũkumĩraga baba horera ũreke twarĩrio nĩ baba mũnyinyi wa mũndũ ũyũ nĩgetha we ndukae gutune marakara tugaciare no ndangĩigua kiu tondu hinya na mbeca ndiũ nĩ werire andũ nĩ we waririe nĩ waragia kwanjarĩria ng'etheire ona kanjorota mũno ona nĩ akũnjĩta mwanake o kũu gatagatĩ-inĩ na ndĩ ithe wa mũndũ na ndĩ akũnjĩta mwanake wereke ngwire kĩmwana na thire mbeca nĩ ihũthagia nginya andũ mbeca nĩ ihũthagia nginya andũ mwĩtotoro mũru mũno na tondũ ũramũigua mwĩrĩ wake ũiyũire indo ici gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩega ona harĩa aikaire thĩ ndarokĩra angĩcenjio hau no athamirio atwarwo na hau hangĩ agĩthiĩ kahinda no atwarirwo angakĩ na kũramakwo mũno atĩ hihi hwaĩ-inĩ rĩu nĩ agũkorwo na thĩna tondũ nĩ arakara rĩu ũkarigwo kũrakaraga nĩ kĩrĩa mwarĩ twathiĩ kũgũra atĩ arakaire tu ndĩrenda kwarĩria mĩena ĩrĩ mũgũrĩrwo nĩ atige kwaria na atige kũrakara nake mũgũri nĩ atige kũgũthũka kana kwaria nĩ kwario kũgĩe itũmi njega tũtigathiĩ gũciara andũ mahana ũguo otherwise tũkũrakara thaa ici tũnegenanie ndagĩka ĩno niĩ ngũthũke nawe ũgũthũke twehere tũgũkĩrara gũkũ no nĩ twatiga twaumbĩka kagwaci kau twaumbĩkaga kaumbũrĩrio mbere na ũgakaumbũrio kena thĩna ũthoni wothe mũrumane mũcokanĩria mũhũre rũthingo na ngandĩ njamanagia na maũndũ harĩ ũngĩ twathiĩte karati no kĩhũrwo ngundi rũthingo nĩ mũthuri akahũra rũthingo akiuga pu niĩ ndiathagwo nĩ aka we ndumĩria we no rĩrĩ erire njĩra mũirĩtu kwanja nyina wa mũirĩtu nake akĩaragia nake nĩ aririe ndĩrenda gũkuonia mathĩna maita merĩ nyina wa mũirĩtu akĩaria nake mũirĩtu akĩoywo mũgũrwo akĩingĩrio rumu ĩyo ĩngĩ na hau koguo araigua kĩndũ gĩothe na nĩyo nĩ mũgiro ndagĩrĩire gwĩthikĩrĩria kĩendio akĩingĩrio na hau thĩinĩ aiguaga ũrĩa tũroiga nake nyina mũirĩtu atũcũnagĩrie akĩaragia nĩwe ũraria biũ agĩtuorotaga rekeinde mwĩre akerwo maitũ ndũkire tondũ mambura me gwaku athi na mbere nake twakĩrĩ nake no ũngĩ wa gĩthemba akĩhũra ngundi rũthingo akiuga we ngire na ndiathagwo nĩ aka we nake ũrota ningĩ ũrĩa ũthoni ũcio ũtacokire gũgũcoka tiribũ ya gũthondeka gũtheri tondũ no mwaka gwĩthondekwo no nginya tũthondeke gũcoka gũtheri kwĩra na andũ arĩa marumanire rĩ matirĩ handũ harĩkũ ithuĩ tuoka gũthondeka tondũ ndũ tũtikenda tũwone thutha twagũcokire thutha ũcio tiribũ ya gũthondeka gũtheri rĩu gũtarĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha ũrĩa ũngĩ tũkamba rĩ ũrĩa ũngĩ tũgacoka rĩ nĩ ũgakorwo ũtarĩ kĩronda kĩrĩa koguo wathire ũgĩkinya handũ ũkĩhana ndũgũthiĩ na mbere nĩgetha mũgagĩcoka rĩngĩ ĩyo na thonda ciĩtwo ciambatio eheriai thonda ici mauga matingĩnyua ngambata kũnorĩrwo nĩ cinũkio ngari ĩya rĩarĩa ngari ribathi cibokerwo nĩguo kweranagwo ũthoni ũgĩkinyanio hau nĩ gwakĩrĩ kũndũ na reke ngwĩre kaũndũ kau tiga gathondekirwo rĩ tondũ hau nĩ ngĩrĩ mwĩre nĩ gathondekirwo rĩ kau kahota gũkegariũra ũthoni wothe mũrehe thĩna rĩ nĩ wendaga ũkĩ rĩrĩa ũgathiĩ gũthondekwo gũtigatigwo ũkĩ kaũkĩ ona kangĩkorwo kaigana ũũ gathiĩ gacamwo na kĩara na gaitĩke thĩ nĩ gakaria rũthiomi rwa kũhonia kĩronda kĩarĩho tondũ kĩronda kĩhonagio nĩ ũkĩ andũ ũthoni wothe ũngĩkaigua nĩ wakũmanwo rĩ ririkanagai mũno inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgathiĩ mũciĩ ũcio mũkaririkanaga ũkĩ ũrĩ bata tondũ ũkĩ ũhonagia kĩronda koguo ũcio no nginya nĩ mwanake we mwanake watigire andũ othe nginya thoguo nginya ndũkũmwĩra ũgĩthiĩ ũgĩnyaratĩte ũgĩthiĩ wĩtongoreirie mbũri ona ndiwe mang'ethagĩra nao arĩa makorirwo rĩ ona no bane nĩkĩ matimwĩre mwanake ndũnyue nduthi ũthiĩ ngwĩraga ni ndaingatirwo nĩ ũkũingatwo ndĩkĩ mwanake ni nĩ ndathire kũgũranĩra mũndũ ũrĩ hoĩ
cio ndiko mugeta to ni anjui muno i ni ndakuire mwanake ngingithingira ithe atiriri ngira ithe wa muiritu ndoka na mwanake uyu tondu ena muiritu wa guku andorire kenja mundu akiboi ndunywe nduvio thie kwaina chamachi ciarĩ hau umundu wake boy urahende tu eka kiongo ongeroza basi aja oya chamachi ri taikatiro ithweri na kiuma githie ucio ni muthuri mwakorete twakorete muthuri na ndahurũkire ndahurũka ndakwĩra taikatiro ithweri ngĩmaka rĩu niĩ ndonaga ta mathara ũtwekwo no ndarĩ mũnini nĩ tene mũno na ndarĩ na hau mĩaka yake bau mĩaka yake bau na nĩ ndathiĩte rĩu igwe nĩ ndegũmĩrĩirie nawe ihũrĩtie mũno nĩ ndamenya ndĩ kiugo kanua na twacokithirio na kĩndũ kĩngĩ twairwo ndumia na chai tume tũinũke haya taneke tũke rĩu ndeto ĩrĩa tũkwendaga kwarĩrĩria no mũhaka tũngĩacokia kĩũria kĩu tondũ nĩ mũndũ gũtũrĩtie no reke tũke ndeto ĩrĩa tũkwendaga kwarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ na itakinyĩte ndeto-inĩ ĩyo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie form 4 kana hihi nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra na wĩra waku nĩ wĩiguaga ti ũcio we nĩ ũmenyaga wendaga maũndũ megemaine na ũhoro wa ũgendi ũtari tourism kana maũndũ ma mĩkawa ona kana okorwo ũrutaga wĩra ũyũ no nĩ wĩiguaga gĩthomo gĩaku he handũ gĩthiaga gĩgatingĩara no wende kuongerera gĩthomo we nĩwe tũrera ũthiĩ kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality ĩno nĩ thukuru ya gũthomithagia maũndũ maya tu maũndũ ma tourism na maũndũ ma mĩkawa nĩkĩo maretwo school kana institute of hospitality no thomere hospitality management no thomere culinary arts maũndũ ma tourism barista events planning tondũ magongona no mũhaka marĩ kĩbangagwo mixology na maũndũ maya mothe no nginya moimagario nĩ international languages tũkĩaria ũhoro wa tourism no gũkĩrĩ agendi a gũkũ bũrũri-inĩ nacio matikĩna thĩna nĩ ũkũmarĩria gĩthweri andũ arĩa magĩceraceraga gũkũ tondũ gũtiganĩte na magoka mĩkawa no mũno haha tũraria ũhoro wa andũ megũgĩkorwo moimĩte kũndũ ta Germany Faranja ĩni rĩu no mwaka ũgĩthomithio thiomi icio nĩgetha ũkĩhote kũmarĩria arutwo arĩa mathomagĩra gũkũ nĩ makoragwo na mũnyaka tondũ gũkũ nĩ kũrĩ nginya mĩkawa yao Cascade nĩ marĩ mĩkawa yao koguo gũkũ nĩ kũndũ arutwo maikagio nĩgetha magĩe na experience na aya nginya magacoka magekĩrĩra maũndũ ma mariko mena world class kitchen facilities koguo gũkũ nĩ kũndũ ũrathoma ũkĩingĩraga riko ũkerwo ruga citagwo cuisine omelette cuisine yene ũkerwo ruga ya gĩbaranja ũrĩa ũrathomire na mũkĩrugaga mũkĩrĩaga tondũ gwĩcia mũrugaga mũkerwo mũte tũmaica twega maica mega mũno mena January 2026 intake na oho no magĩkorwo magĩkũnyitĩrĩra na maũndũ ma free guidance na maũndũ ma counseling arutwo arĩa mararĩkia form 4 nĩ mekwenda kũnyitĩrwo na njĩra ĩyo na mũno maũndũ ma attachment nĩ guaranteed ona maũndũ ma mawĩra nĩ maũndũ ngũka ngũtarĩrie ĩno namba yao ya thimũ 0791 777 0791 777 haya eka tũthiĩ ndeto ĩno ya bata tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩthumbũrĩte andũ nĩguo ũhoro wa irumi ũkaigua kũrĩa kwĩ kĩrumi nĩguo gũkũ gwitũ nĩ gwatigirwo kĩrumi tũtikanekĩona nĩguo tũtikanathiĩ gũrane kũna no twende gũtarĩria mĩthemba ĩno tondũ njiguaga rĩmwe ũkĩrwo gũkũ kwĩ mũgambo gũkũ gwĩ kĩrumi nĩguo na ndiũĩka ũkaigua anga andũ aya othe arĩa matuĩtwo mũndũ fulani othe nĩ makoragwo na kaũndũ fulani anga ng'ania anga nĩekĩte kĩũndũ gĩkĩ anga gĩthiĩ maũndũ maya mothe gũkerwo gũtikanendio gĩthaka gĩkĩ gĩtikanendio ũyũ nĩ agĩũkire agaĩrwo na njohi ciake agĩũka akĩendia nĩguo gũgũthiĩ atĩa maũndũ maya twambie haha mĩthemba ĩno ya indo ici citagwo irumi twambe tuge mĩthemba ya irumi tuge atĩrĩrĩ mĩthemba ya irumi nĩ mĩingĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩrĩ kĩnene mũno kĩrumi kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tũrĩ kĩrumi kĩa Ngai nĩ tũrĩ kĩrumi kĩa mũciari na nĩ tũrĩ kĩrumi gĩa tĩri irumi icio inyitarĩte ũguo rĩ na no kũrĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ abo nyitĩrĩre hau tũgĩũka rĩu tũtarĩrie kĩa njĩra-inĩ nĩ kĩrĩkũ of course kĩa Ngai andũ nĩ marakĩmenya cio ingĩ nĩ tũgũtarĩria tũtandeke ĩmwe
ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm cigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na Maria kwenda ucoke wikire pini yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Aya, no hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na gũgĩeterera mwago wa KCB safari rarĩ no ona tũgĩetereire hau agĩkorwo ũrahingũra KCB Gold Savings Account we he maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo makĩhĩtũka tondũ KCB Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkinyanĩrie matanya maku. He mũndũ ũroiga mwaka ũyũ no nginya ngũre broti na rĩu to mbeca itigĩkaga oro ũguo nĩ wega ũhingũre account na uge nĩ ya goal ĩyo ya kũgũra broti kana kaũndũ karĩa kangĩ ũrenda gwĩka. Hingũra account ĩno ũcoke o deposit ciringi 5,000 kana akorwo wĩna account ũthiĩ na mbere na kũmĩkĩra ciringi 2,000 2,500 oro mweri na ũkorwo rĩu wandĩkĩte ati goal yaku nĩ plot kana house purchase. Ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa thĩinĩ wa Tatu City. No kũrĩ andũ megũgĩkorwo makĩrĩhwo school fees na ciringi 50,000 ikũhotanĩrwo na kĩheri kĩa andũ. Nĩ kũrĩ andũ megũgĩkorwo na mũnyaka wa ĩno gold savings account gũtuĩka nĩ ekĩrwo mbeca no wa boostwo kana hiyo no boosterwo mbeca ciaku thĩinĩ wa money market fund na maũndũ mangĩ maingĩ. Ingĩra rũhonge-inĩ rwa hakuhĩ nawe rwa bengi ya KCB ndeto ĩno ũtarĩrio. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men's House Sales cia anake na airĩtu nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachment. Macerere campus yao kũrĩa Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Haya, bengi ya NCBA maũndũ mothe nĩ mahũthĩte. Rĩu ndũrabatara kũhinga wĩra waku, ndũrabatara kuma harĩa ũrĩa angĩkorwo wenda gũtũma mbeca kana kũrĩha bills ciaku ũtukũ gatagatĩ, utafanya hiyo tondũ rĩu wĩna NCBA app maũndũ maya mothe ũkũmeka wega. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store etha NCBA app ũme download ona no heo ngombo hau heo nginyagia ciringi 1,000,000 no weka trading yaku ya forex maũndũ mothe nĩ ũkũmeka oro hau thimũ-inĩ yaku na no kĩingĩre rũhonge rũrĩa kwĩna rwa bengi ĩno kana hũre thimũ 0711-056-444 0711-056-444. Yes, haya kĩtũcoke mĩthemba-inĩ ĩno ya irumi kĩa Ngai. Tuga kĩa Ngai kĩa mũciari gĩa tĩri na kĩa njĩra-inĩ. Yes. Irumi icio ciothe nĩ inyariraga andũ na ciothe nĩ ihukagia andũ na njĩra ya kũmoraga. Kĩrumi gĩtitigaga mũndũ atakuĩte. Kĩa gũthondekwo gĩtindĩkaga mũndũ nginya gĩkamũhunguria nda ya mbĩrĩra. Nĩ ũkũgwetete mũgambo harĩa ũkoria naguo mũgambo nĩ mũtũĩ. Mũgambo nĩ kĩndũ kĩ muoyo na mugi wa mũgambo ũcio muoyo. Koguo ndarĩkĩtie gũkua ũciarĩ muoyo. Harĩa agakuĩra kuma mũthenya ũcio gũtigaga igũcoka kwĩta mũgambo. Nĩ njiguaga ũkĩhĩtanio. Nĩ njiguaga andũ makĩhĩtania makauga gũkũ gwitagwo mũgambo. Ti mũgambo kũrĩ, nĩ kĩrumi kũrĩ. Akua nĩ mũgambo no atuĩka kĩrumi. Mũthenya ũcio, mũthenya ũrĩa athikwo na tĩri. Tondũ ririkane Gĩkũyũ gĩtiararagia gĩkuo. Kĩarekaga mũndũ ahurũka rũcinĩ, irima rĩkanjia kwenjwo na agathikwo. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ wetereirwo atĩ mũndũ rauma hanene, gũtirĩ postmortem, gũtirĩ kĩkĩigĩtwo, gũtirĩ ũchunguzi atĩ wetereirwo anga wa gũthuthuria mĩĩrĩ, nĩ gũthika oro ũcio ũgathira. Koguo mũthenya ũcio ahumbĩrwo na tĩri-rĩ, kĩrumi gĩkanjia kũruta wĩra. No mũgambo nĩ kĩndũ kĩerwo nĩ mũndũ, ndauga gũkũ gwakwa ingĩgakua mũtigekona. Gũkũ gwakwa ingĩgakua mũtikendia nyũmba ĩno. Gwakũ gwakwa ingĩgakua ona tĩri o mũtikarĩma. Ĩyo nĩyo ĩtagwo mĩgambo. Na mĩgambo ĩkĩrĩ mĩingĩ mũno andũ matigaga na angĩ matigaga na kũrigwo na mwĩtĩo
na matigaga makihukia njiarwa ciao ukoragwo na hatiuma bata wa gutiga mugambo ucio no ugakora mugambo ucio watigwo tu o wonanie hinya no hoti waku iyo toria ungitungwo ni mundu ena hinya atigia kugutha kuonie nie ni ndite no hinya ucio ni angia uhuthira na njira ingi guguteithia tiga gukuringa tiga guikania uguo niguo andu aingi matigaga irumi ciao kirumi kia Ngai ni kiuru ni tondu kirumi kia Ngai ni kio gituturagia kirathimo kia Ngai ni kio gituturagia no kirumi kia Ngai ni ithio tugithogothaga gigatukora ni tondu muoyo ni wa Ngai no muoyo ni muoraga leu ndwina kirumi kia mundu ungi wina kirumi kia Ngai ni tondu ria uragire mundu watigirira thakame utathondekire kana utamuhete na muoyo utari waku ni wauraga ucio muoyo niho mukurutania na kirumi kiria kia Ngai kirumi kia Ngai ni kiri hinya kirumi kia muciari ni kiri hinya gikiragwo ni Ngai ni tondu muciari akwiraga nie uguo wanjika na nie ndauga ni ukagera njira oteo ona ni akiraga akauga uguo wanjika gutiri undu ndukalaume hau hari muciari ucio kana ndukareke gukie mahwa meri utamuritia augire atia tondu gutiri undu kabange akwira tondu hau ni hari undu uciarauga gutiri undu ni kuri undu reke akwire ni undu uriku uyu araria horo waguo nigetha umenye ukauthondeka na njira iriku waremwo ni kumwikorera kora mundu ungi akuririe nigetha muhorane na mundu uyu kuga gutiri undu we uthiururukiirio ni meigua utoe ni mwena uriku guthie ndugathecwo uri ungiigwo gatagati ka meigo nduramenya kuma mwena na mwena uyu no angikwira ni mwena uyu ni ukumenya ni hatikara gacira ka mwena uyu tondu kuga gutiri undu ndana gutiga andu hega na kira kithumburaga andu aingi muno ni migambo ino ikiragwo ni aciari me muoyo igemaine maita maingi na tiri igemaine na ugurani igemaine na kurima githaka ni ukoraga migambo maingi muno ona ingi utangimenya na kurokomirita ona umuthi maingi ri turamiumburia tu na mawoni maria tuona ni tondu angi marari au kabere maratiga kirumi matoile matiga tondu akwira kiburana giki wandehera ri onawe ukareherwo ni ciana ciaku akugaga ni gukena ni kiburana agurirwo kiri githaka muno kia na muringiti kala kiu gia kinyau no nake akena muno akauga atiriri he ukareherwo ta giki ni ni atiga mugambo hindira gakua ri gigacenjia gituike kirumi ati wewe erirwo ukareherwo ni ciana ciaku kiburana giki riu ciana itinarehe tondu itiui nawe wakenire muno ukimira ni ndakena ni kunjira uguo maito kana baba kiburana kiu giahota gwatuika kirikia muciu tondu gutire mundu watindanira ati ni mugambo ucio no yakuga na gukena kiburana kiu gigutura kirwaritie andu murimo wa heho ito mundu aragirio na murimo na bara yake kiburana giki gigutura gitumite andu magie heho mwiri kambere kanyitirwo ni rimuni angaga gitwaro na kugakihuruka kange tugiciaraga gikate tondu rugano ruru ni rukinyire kurihanio kinyau kiria kiburana no reugite ugekwo uguo ndakwagire kuga uguo akwagire kuga atiri tokano kamuciari ke hinya ungekareherwo kamukira na tikirumi kalauge ni ngatho no ngikareherwo no igwa ndana ugo kareherwo ni ohora no giuke kana gike atia kiage guka no mundu ndakekinyiririe no nginya ungeuga atiriri nie bari yang'ania ri na matiru ndo mamwikire nie ndingienda turianire na andu acio na inyuĩ ndamwĩra mũtikanarĩanĩre na andũ acio o tondũ nĩ agire kũmũgũrĩra ndumia handũ macamanĩtie tĩmbũroti kanake ya kũmũgũrĩra mũcuba akainũkia irumi cia njohi-inĩ akainũka mũciĩ akauga na inyuĩ ciana ciakwa andũ arĩa ndikenda tũrĩanĩre nao rĩu andũ acio nao matinanyita ũndũ no nĩ gwatigwo ciugo ici mũthuri ũyũ rĩrĩa akahurũka rĩ kiu gĩgatuĩka kĩrumi nĩ gĩkanyarira andũ aya mũno tondũ wamerire matikarĩanĩre na andũ arĩa na matioine mũno ugakora ni mauma na kuni moka Nairobi makuana na ngari imwe ona matiga imwe haria bypass merana ni tutige no hatuthie na yaku maingire imwe kuria marorete mathia ngonaku
makiuga mabarĩra gũkwa nyumogoga magathi makahagira kanyama ugekora kala kaburi gathĩnjwo kũu kwanja gagũthĩnjwo no karehe ũrugarĩ mũno ona gũkĩra ga kũgũra rĩu makarĩanĩra kaburi maita thakame harĩa na matiuma na ũndũ no nĩ kuma mũgambo uma kwao ĩyo ngari ĩgĩcoka ũkaigua ndĩrahota gũkinya nĩ irumi ici ndĩrageria kwĩra aciari ciao cia gwĩkĩra ingĩ itakoragwo bata itumaga rũciaro rwanjie kũhuka ona mwengona kama gĩtiga mĩgambo teno irumi ta ici matekũmenya no nĩwe nĩaugire nĩguo igire nĩaugire ndauga atĩrĩrĩ gũkũ gwakwa rĩ ndikenda nĩkĩo mũndũ agĩrĩire waikaikara rĩ ndĩrenda kwaria ũrĩa magĩrĩire gũikaikara makohora niĩ gũkũ gwakwa waikaikara rĩrĩa mwacemania na andũ aku mũkĩrĩanĩra rĩ ĩta andũ aku mohorere ciugo ũmere gũkũ ingĩkorwo ndĩ ũndũ ndanoiga wĩgiĩ ũndũ ũngĩhukia andũ aya ingĩkorwo kwĩ mũndũ ndanagwetera mũgambo ũngĩtũma mũgacoka na thutha niĩ nĩ ndĩmuohorete ta makohora kũndũ kũraihu mũno no tondũ tũnua twa andũ natuo kuga ũguo ũkoragwo arĩ haro nene mũno rĩ matiĩtĩkagĩra kuga tarĩu matirarĩ thigũkũ kũrĩa na marathĩnja mbũri no gũtirĩ mũndũ ũraikarire thĩ na andũ ake aramera ndamuohorera ciugo iria ciothe ndanagweta ingĩkorwo kwĩ mũndũ ndanagweta ngoro nĩ niĩ ndũmaga mũnyarire mwethere-inĩ wa indo rĩ niĩ ndĩmuohoreire niĩ ndirĩ mũndũ nyitĩte na kiugo kana njĩkĩrĩire mũgambo wa indo niĩ njugĩte indo nĩ cianyu na Ngai amũrathimĩre cio nora mũndũ nĩorera andũ aya rĩu tĩri nĩguo tigĩirwo haro ĩrĩa nene mũno tũgũka rĩu hau ha tĩri kĩu twaria ũhoro wakĩo nĩ kĩrumi kĩa mũciari no gũkorwo na ciũria nyingĩ tondũ angĩkorwo ngwĩciria hau nĩ tũrĩũka thutha-inĩ tondũ angĩkorwo nĩ gwagĩtigirwo kĩrumi rĩ kũngĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ ũkĩehere nĩguo ndĩgwĩte thimũ ĩigaga mũgambo anga muge ndugũkagwo nĩ tũkũrora ũguo nĩ harĩ mũndũ wanjũria ũhoro wa nĩ kwarĩ kĩrumi kĩa mama ngwĩciria twambe tũnyitĩrĩre o hau ndagĩka ĩmwe tũgĩũka tũrore rĩu kĩrumi kĩu waiga gĩa tĩri thutha ndagĩka ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũhoro wa Cascade Institute angĩkorwo wĩ mũrutwo nĩ ũrarĩkirie form 4 ndagũthomera maũndũ megiĩ mĩkawa thiĩ kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality na ndakwĩra gũkũ gũthomithio biũ maũndũ maya biũ nyite hospitality management maũndũ ma tourism maũndũ ma ũbangi wa magongona ũcoke ũthomithio languages maũndũ ta ma gĩthũngũ French mau mothe mena January 2026 intake na gũgĩte ngĩũka nĩ gũkwĩra ũhoro wa attachment yes aya nĩ makoragwo magĩkũhe guarantee ya attachment na mawĩra ona mo nĩ guarantee tondũ makoragwo makĩheanĩrwo kũhĩtũkĩra special office ĩtagwo ILO kana industrial liaison office ĩno nĩ office ya kũrũmbũiya tu maũndũ megiĩ mawĩra no manyitanĩre na partners ao a kĩmabũrũri na aya nao nĩ mateithagia onao gũgĩkorwo magĩtwara andũ mawĩra he kambuni ĩtagwo Kuzon Corporation ĩrutaga wĩra wa gũtwara andũ mawĩra ma meri ĩyo nĩ ya kũrĩa Dubai he kambuni ĩngĩ ĩtagwo Yami Jobs nayo nĩ ĩtwaraga andũ arĩa marenda mawĩra kũrĩa Amerika na kũndũ kũu guothe kĩũndũ kĩngĩ gĩa bata nĩ atĩ thukuru ũyũ nĩ ũnyitanĩire na mĩkawa yothe ĩrĩa wĩiguaga ĩ ngumo ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka he nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza gũkũ nĩkuo marĩ na namba ya thimũ no njega tũmacokerere yes 0791 777 888 0791 777 888 Watahe mati nenda tekera iria ikefa nenda tekera ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nokona nĩ soti gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1,800 mweri ũguo nĩ ciringi 54 ndungata Ngai nyongerera kamũcara ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism,
barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Haya, vegi ya NCBA o rĩngĩ ĩno nĩ vegi ĩhũthĩtie mĩtaratara yothe ya vegi. Wĩna NCBA app, maũndũ mothe ma vegi ũkũmeka o hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda. Onako wĩ thabarĩ-inĩ maũndũ maku ma vegi matingĩrũgama. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe NCBA app mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Kĩrumi kĩa njĩra-inĩ, irumi kĩa njĩra-inĩ irehagwo maita maingĩ nĩ andũ gũkorana na andũ arĩa angĩ njĩra matarĩ a rika rĩao ona ti a nyũmba yao, no nĩ mũmahĩtĩirie na mĩaka yaku, ũguo ũgatũnga mũtumia o ta ũyũ na ndũrĩ wamuona, mũtumia ũcio agakũhe kĩrumi. Nĩ tondũ ngari ĩrĩa gũtwarithagia rĩ ĩrĩ igũrũ na nĩ rahota kũhũra maĩ wega, ũkaringĩra mũtumia ũcio maĩ na rũnano tu na nũramuona, kana agakũrũgamia na ngari yaku rĩngĩ nĩ njioru, no handũ mwĩre nĩ njioru tu ndihota gũkua ũmũthĩ rĩ, ũkamwĩra niĩ ndikuaga andũ, ndwĩra nĩ kaba ũngĩthire yagĩkorwo nĩ mandwenda gũkua andũ, ndwendaga ĩ, no nĩ tiwarika rĩaku, nĩ tiwarika rĩaku, kũmwĩra ũkũrũgamagia kĩ, ũkũrũgamagia kĩ, ũkũrũgamaga mwĩre ũguo atĩ nĩ yaku ndũkuaga andũ. Ndanyita ĩthĩ kaba ũngĩathiĩ, tondũ ũyũ ndangĩnyita ũguo ũramwĩra, we uma na kũgũrũ gũkũmũturaga, rĩu ngoro yake yambagia kuga ũyũ nĩ ciana iria tũciarĩte, ũyũ nĩ niĩ acinũra ũguo, kwanja no age kũigua na ihenya ũrĩa ũramwĩra agũcokere ta maita matatũ, mũkire gũcokanangĩria, gũcokanangĩria kũu kũrĩ kũhe ndeto we, arĩkwĩra gĩthiĩ ndagũtigĩra o Ngai, we gĩthiĩ onawe no ũgakũra, we gĩthiĩ tondũ twa mũthemba ũcio, kĩu wegĩrĩrĩra wega, wehaka wega kĩu kĩa mũtumia ũcio na kĩa maitũ ũcio, tondũ we nĩwe weka maũndũ macio mothe. Nĩ guma na njĩra nyingĩ, ona to nginya ũkorwo na ngari, ndiraria atĩ no andũ a ngari mahana ũguo, nĩ ũcemanagia na andũ ona gĩthioro ũguo akururĩtie rũbito, no andũ rũbito akururĩtie kana kĩndũ akuanĩtie oro ũguo, agatiga gũthoria ona ndangĩona ihinda rĩa kũmwĩra ũi ndekera, ndikwendete nĩma nĩ kũhĩtia ndahĩtia maitũ ndingĩkũringa, na agakuohora. No nĩ ũkũigua ũragĩthiĩ ũrorete naku, ĩtuo atararora, sorry basi, rĩu ndũnaguo ũndũ mũtumia ũcio nĩ ũkũigua aranjarĩria, nĩ ũguo agathiĩ. Tarĩu nĩ njamanĩtie na mũthuri twahĩngĩcirwo nake handũ, nĩ mũndũ warĩ na mũithikiri, mwanake no korwo ararorire agĩthiĩ, mũthuri ũcio augire atĩ thikĩrĩire na matũ makwa harakaratina, no no reka ũcio ndamwĩra agũkora ngari, niĩ nĩ ndamũtiga, nowe agũkorana na ngari, nĩwe kĩu kĩho, atiga tũgũthania harĩa, niĩ na ndiakĩaririe, tondũ rĩu mũthuri ũrĩa nĩwe mũkũrũ mũno, augire ũcio nĩ ndamũtiga no agũkora ngari, ũguo nĩguo kũrĩhana, tondũ ũyũ wekĩka nĩ wagi wa gĩtĩo, wekwo nĩ mũndũ ũyũ, kana mwarĩria ũrĩa kwenda, kana mwĩka kũguo nĩkĩo ndĩreheria ngari mũno atĩ no nginya ũkorwo na ngari nĩ yaku na nĩwe wakĩgũrire, na no ũkorwo harĩ handũ rakĩingĩrĩra kana atĩa, no ndĩra kuga atĩ rĩrĩ, kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo nĩ mũndũ ũkuanĩtie kĩmũrigo kana kĩondo kana gĩkũnia kana atĩa, kana gũthakia mũndũ ũtarĩ wa rika rĩaku, ũkamũthakia ũguo na arakara, na ndakĩrĩ wa rika rĩaku nebara, arakara ũgatigana nake na ũkamwarĩria kiugo kĩũru. Hanini tũngũrie toguo ateti a rũrĩrĩ rũrũ wiguaga nĩ mũteti mwĩthĩ-rĩ, no nĩ akinya handũ nĩ ũndũ wa o maũndũ maya ũroiga nĩ aikia ciugo arorereirie ta mũtumia mũkũrũ-rĩ, nĩguo amũroreria ciugo-rĩ, kana ũrĩa marumanaga na ũkaigua nĩ aruma nyina wa mũteti ũngĩ-rĩ, na ũkaigua nyina wa mũteti ũyũ nake nĩ aigua no aigua nyina ndegũcindanaga nĩ imwana nĩ anake kana na gũkũ thĩ nĩ imwana ciake no nĩ wa mũruma mũciĩ kĩũndũ gĩkĩ no thaa ici ndakũrio
tondu ihinda nä kå rä duration ya gå kä rä hio thaa ici ndakå rio akå rä kia nginya muhura wake ona nä akå rä kia å ngä no maå ndå maya ahanda å må thä rä matigå kå rwo å må thä na magethwo nä makagethwo na harä a thutha-inä na nä å iguaga mä kuä yao nä rigagiä tahana wega mä kuä yao aya å horo wao rä aya nå nå rä kuo rä mä kuä yao å iguaga ihana maå ndå mangäkaraga kuona ruo rå ingä na rå ciaro rwake rä nä aciarä te kä u eka å må thä rä onake nä agetwo guka hä ndä ĩmwe no maitho make nä makaigwo nä Ngai one å guo ekire atä ndwarä wega atagacoka harä å rä a mathi maheranä re nake rä na aingä nä mohägaga må no macindwo kana macindana nä iguaga magetha må ndå å cio makauga ngå kaga å tå rä anä re nä å wä we å kä rä o baba nä we å kä rä o maitå nä kä o ngå gä å kä te nä amenya athiä gwä thamba thä na å rä a athiä gwä thamba thä na å rä a naguo nä å kwä mweherera no angä ya gwä ka kaå ndå ka må themba å cio ciana ici aciarä te rä nä igatuä ka cia tå hå må no nä getha maitho make mone na nä akaririkana na nderä andå akameraga ona nä ndiå nä kä ndä rorio no nä akaririkana we mwenyewe karä rä o wiki na ndakagweta tondå ndarenda gå conoka harä a no mbara ndä kaga gå ka nä tondå Ngai nä we wä kä raga kä rumä hinya åguo må roiga Ngai no agekä ra kä rumä kä u hinya maitho maku nä makona mwä rä waku waga kå igua waga kuona mwä rä waku nä å gakua mbara ä yo å hurå ke thä na å kuä te mä rimå yothe ä koragwo thä no atä nginya ndagätarä irarigå ikwambia å rä kå atä twathondeka pureca rä ngoro nayo ĩkaneneha koguo nä tå gä tiga gå thondeka pureca mbe ikare nayo arä nayo twambe tå nyihie ngoro makiuga manyihie ngoro rä angoka igua nayo ndawa ä no nä ĩrariaktianga na aroca nayo aroca ĩkarehe kä ronda tå karigwo tå gå thondeka ngoro na kä na ndawa ä rä ä ngä athondeka ngoro wega nä ä no nayo yarece å gakora thakame rä u nä ambirie kuma nda nä å ndå wa ndawa kå hetwo ya gå thondeka ngoro ä rä a nayo ngoro ä rä a ndä ngä thondekwo na ĩngä tiga ä no we å gakuo kuä te yothe nä mbara nyingä å rarä hio nä icio cia mä themba ä no yothe å rarä tareke njå ri å ngä menya atä rä u kä å ndå gä kä rä kä a må ciä rä må gambo no å kä rwo nä gwagä tigä two na nä wagä tuä kire kä rumi no å menya gä kä nä kä a njä ra-inä nä kä a njä ra-inä nä kä o tå ikaraga tå kauga atä rä rä o thutha wa gå ikara ihinda rä narä å gathiä gwetha kä rathimo kå rä aciari aku getha nao makwaå re kä rä a gä othe å hä tå kä rä ire bara-inä nä tondå kå rä ona ingä kå igä rä rwo itauma ciaku na no igå tuä ka cio nä kä o tå ikaraga å gacoka å må ciä å gathiä å kerwo nä må ciari rä u naniä ndakå rathima agagå cenjanä na irio hä ngå icarä te nacio tondå na må kä rima må gethanä ra indo na gå kå bara na må getha mbeca na må getha atä arä kå rä o biacara må hå raga ona andå akå rå na andå aya akå rå nao no igua no thoguo na maitå guo nä no mararia mä ario ä gå kå nyita nä kä o tå ikaraga kä hinda tå kahana ta andå meå nå ra ta nyoka ä nonaga nyoka nä thiaga keå nå re gethä ha nä kä o tå ikaraga tå kainå ko kå rä aciari aciari aya magakå rathima ningä magakwerå hä ria kä hinda må gä kå wa tene ekaga atä nä getha mbara ä no ä tige gå kora na andå na nä yo yeherä irwo nä kä o twaiyå rä rä rio korokoro å må gä kå wa tene o kiumia rita rä mwe å guo nä thutha thikå ithathatå etaga ciana ciake må rango-inä wa thingira akamerokai na mwaki wa nyå mba å kahorio agatiga horia mwaki wa nyå mba ageta ciana agacirathima na agacihaka ira nä getha andå acio othe makorwo matheretio mara mothe mangä gereire na akaria ciugo na kandå gake mwaki wa nyå mba wahorio nä kä nä getha tå horie mwaki å cio wa wiki ä yo twakia å ngä wa twakia å ngä wa må thenya wa kiumia tondå tå kå horetie må thenya wa Friday hwainä nä getha tå kå horetie må thenya wa juma hwainä nä getha må thenya wa kiumia wä ke atä a wakio wa må thenya wa mwambä rä rio nä twerå hia naguo å riuma kå må ciĩ wa må thamaki nä kuga nä nyå mba ä rä a thingira wa må thuri nä kuo å rä rutwo
utwarwo o gicinga nyumba ya mutumia nigetha meruhirio uguo matherio nginya na makina tuga mwaki ni Ngai no na andu acio ni mathererio undu ungi mweru uguo nginya ciana iguthiete na kuu igeka atia na igatihania na ikehitha igeka tundu ri igatherio mundu uma nginya na kirumi kia njira-ini ri kiu atoi kala ni kimugeire kana atia ri ithe wao akamweruhiria riu ukoraga gutire mundu wirigite kurathimo kirumi kia njira-ini gituraga na mundu uyu muthuri arekaga taru mburi ingira gwaku ri yene otoi kuria yumire ri yoke ingire gwaku ri niwe mburi yo niwe gukurehera ndeto mburi eu mona bara yoka ingira kuna yaregera kuna ndithie kano kindu gioka mburi yo yagirire wanirithie waga kwanirithia mburi yo no igakurehera kirumi kia kuya indo cia thakame na yagirire wanirithie nigetha gikwauke ati nduma na uici wa mburi reke tugiuke mburi ino ti yakwa ati uthinje urie ati guikaikara ni turithinja mburi iria yerehire kuga ni tuthinje kwa njara niguo ri noru one uria hane githie ati turi ino mburi ino ndikurio nigetha ndigakurehere uici wa indo ici ndu wa kirumi kiria kia indo cia njira-ini mburi ino one ngikua tondu nwethie handu ikue ndende gwikua ni ukorwo kana kaundu kana thina ndigetha nawe ndigatuike yaku ri na ndigagutigire haro gwaku ruru-ini ndu wa kirumi kiria kia njira-ini gia kuya indo cia thakame ri uthinjaga ugathikayo ukamithinja ukaruta rwa nduguthikana rwa umithinjaga yo yenyewe ukamithikayo no nayo ugathinja kiongo ugatigia kinyitaine na rwa ugatithinja ngingo ukaruta rwa ugatiga kahoho kada ikuma mumera ugo gwikuruka karuta ko ugathika kau kiongo ri na matundu kauti ni ndu agirima wa mwene ri na rurimi na maitho na kimburi tigwe hana terona ugakua rua ruru rwayo ugathio makomano-ini ma njira kuyaura kirumi kiria kingireho ni indo cia thakame cia kuma njira-ini ugathio kahurira hona na nyambo irorete na thi kiongo nigetha muhitukire akona mburi na kungigakinya one tugaga njira ni uwi ndieka ni uwi tuli indo igire ciuwi ni tuli njira yuwi na ni tuli kindu gitagwo ruwi na tukauga ni ruwi gutire ndeto ruwi ni ruwi maundu mothe na maingi muno na thiri utoi na muno cia kuma kuria ihakwe riu ri uhoro ni waingiha to kinyi hau na Ngai atukinyaniria tukawoerera kiumia tuguthie niguo na no ngenda twiyurie atiriri irumi ici ciothe ta ici cia mucii cia ciari ri angikorwo muciari ni akihurukire ri na no aigite ni ukimuhura no ukimuthuka ni undu wa uguo twiga urugari waku no wakiria ngima wahuna ri na gikiuga ni sawa gutiri undu ni athire ri ungika atia nigetha wiyaure thina uyu irumi tutiri ringithia handu hari na kuria hari twafuti hanini muno uguo ni tugatwarithia ndu ndaigua makiuga kirumi gioturika gitinginyita mundu na tureo nyambe ngunegeria namba ya thimu ya Cascade Institute ni 0791777888 kiuria kiu no tukeyuria na kiuria kingestio ni tuge he mundu na ti wa mucii ni kirumi kia njira-ini ni njui ni ndamwikire uru na ni ndikimui no kona wa itura niguo muthuri mukuru wa miaka 90 niguo njuria ndekire no ndiguthie kuri we tondu na ndo twagicongo-ini ndamuhingica bara ndamwirire we muthuri ura no nguhure makobi maingi muno ni ndu ngiuka kundehera no riu ri ndigucoka kuri we nigetha ngithondeke riu ndacoka mucii ndakira aciari akwa riu ndathimai ni mekunjehereria thina uria tondu giki ti kirumi kiria twiga kia njira-ini ni mekunjehereria thina uria wa kirumi kia njira-ini angikorwo mundu ucio ndaiteirie ni mundu njui ririkana ukandutia hau na tunyitithanie na munyanya wa mundu munyanya nake ni munyanya ni rava rava no kuri kirumi kia munyanya aya no ndigire munyanya kirumi ni tukaria kiu kia munyanya no agamenye hau kai kwina munyanya uria gutigira riu ni ndikara garuta vitisho kia munyanya koika gukulonda kikiuru ni kia munyanya kwi mburu oike kiuru kia munyanya kwi mburu mburu agikoya munyanya wakwa atia nawe murata
nyanya aigua nä raba rä å kä rabu korenda gå tua ndä må ndå må themba å rä kä kokonati ndå gä cinä re mbica niä ndiendaga maå ndå ta macio tugä rä watho må thå ti Wachira wa Kiboi thayå wa Ngai njätagwo Wachira wa Kiboi må tigwo thayå na yonekaga rå irå bypass kå rä kwe yonekaga Monday, Tuesday na Thursday na må ndå athiaga YouTube ngamba kandä ka Wachira wa Kiboi Facebook Wachira wa Kiboi na TikTok å thiä maå ndå maingä nä gå cemania namo nä ndä maragia kuu guo no ngä å ka harä thimå ä yo å kä amba å kä hå ra å kå hå ra thimå 0728 123 600 0728 123 600 wagithio na Wanjiru Mweru Wanjiru Mweru ndageithĩka na ũgeithire mũthurĩro wa harĩa Terminal 1 mũndũ gwĩtwo Gĩchũkĩ Gĩchũkĩ ageithĩke mũno na Maina wa Kanyi nĩguo nĩ arĩ hara haitũ mũkarara thayũ wa Ngai thengio thayũ weke tũkinyie hau mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra Coconut rĩu ithuĩ twatumaga rĩ yes nĩ twĩmenyere nĩ kwaca ndagera rũĩ ndikanyitwo nĩ kĩu kĩa njĩra-inĩ akaigua nginya rũĩ nĩ rũĩ tidia thayũ nĩ thaa 4 na ndagĩka 1 mathaa ũkĩmenya